Gatagati-inĩ ka arwaru 100 arĩa mena mũrimũ wa kũhaica thakame, 15 gatagati-inĩ kao makoragwo ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, ũrĩa ndagĩtarĩ matarĩirie atĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũgĩaga na maĩ maingĩ na kwoguo kũimba ũndũ ũrĩa ũkoragwo na ruo. Mũrimũ ũyũ rĩ nĩ harĩa mũrwaru akoragwo na tumor kana wũimbo no ũtarĩ cancer, ũkoragwo ũgĩ-secrete hormone ĩtagwo aldosterone hormone. Imwe cia ndariri iria ciumĩragia rĩrĩa mũndũ ena mũrimũ ũyũ nĩ ta kũimba mwĩrĩ, gũturwo nĩ mwĩrĩ hĩndĩ ciothe, kũnogerera, ona ũndũ ũmwe na kũigua kunĩkanga mahĩndĩ. Nĩ andũ anini mũno madiagonize-agwo na mũrimũ ũyũ, na especially mũrimũ ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ndũkocaga edema kana kũimba kwa magũrũ. Ũyũ nĩ mwĩrĩ wũimbaga wĩ wothe. Nĩ mĩaka 5 rĩu kuma rĩrĩa Joy Von kwamboka athimirwo akĩrwo ena mũrimũ ũyũ ũrĩa ugĩte kuma hĩndĩ-inĩ ĩyo mũtũrĩre wake wacenjirie kaimana, kuona ũmũthĩ ũyũ ndangĩhota kũruta mawĩra marĩa erutagĩra tene. Siwezi hata pika. Ilibidi hata watoto waanze kujua kujisaidia kuchemsha maji wakichukua maybe snack. So imekuwa ni challenge because siwezi fanya chochote kabisa. Mahali niko hata kuinama siwezi. Mwĩboko wa kwamboka ũkoragwo kũrĩ ciana na mũthuri wake ũrĩa nake atigire wĩra ũrĩa arutaga nĩguo abote kũmũrora. Thogora wa dawa arĩ guo ũmwe wa maũndũ marĩa mabinyĩrĩirie family ĩno. Vitu mingi lazima sasa niwe nikiangalia, kwa mfano kama alivyoongelea kuhusu watoto, homework, kazi za nyumbani, lazima maisha yaendelee. So imefikia nimeuza shamba tulikuwa tumenunua kama familia. Biashara nimepeana. Hii biashara ilipeanwa, pesa ikaenda kwa hospitali. Rĩrĩa mũndũ ena mũrimũ wa aldosteronism agĩrĩirwo nĩ kũrĩa indo iria ciongagĩrĩra potassium mwĩrĩ-inĩ ta marigũ, macungwa, beetroot na irio mĩthemba ya njũgũ. Na nĩguo kwĩthemana na mũrimũ ũyũ, menyerera irio iria ciĩna cumbĩ mũingĩ, ũritũ mũkĩru na kũririkana kũthimwo thakame kaingĩ. Kwamboka nĩ ũmwe gatagati-inĩ ka arwaru arĩa mena mũrimũ ũyũ, na okĩra o mũthenya onaga mweke mwerũ mũtũrĩre-inĩ wake, na mwĩboko nĩ ekũbora nĩguo abote gũteithĩrĩria arwaru angĩ arĩa mena mũrimũ ta ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Matasia Ngong'u, kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.